Aikona kere usitake. Aroka nĩ agira limit ri. Cia mĩario nĩ woroka gũkũria watinda atĩa wĩra-inĩ na kanitha igua ta ndĩrona gatonogete mũno. Na mũkaguo we ndanakũria. Na ndanakũria ri. Nyina ciana ndakũrĩtio ũndũ ũcio. Ũgĩũkĩra ũguo nĩ akũria kana akũrehere cai ri. Ona ngĩakũria macio mothe ri. Akũhonja akũria rĩu ta rĩu okorwo nĩ ta gũkũ okorwo nĩ ta sister yanyu na Ngarĩ akũragia. Na rĩu kũu microphone icio tondũ nĩ ndĩcionaga kũrĩa mĩtandao-inĩ ri. Microphone icio nĩ ithambagio kana mũndũ okaga na yake. Na mũndũ ũcio nĩ akwendigĩte mũno. No nginya mwĩre, ndũngĩmwĩra, ndũngĩkira. No menya aroria ciũria nyina Ngarĩ atarĩ oria. Yes. Rĩu tu akĩmwambĩrĩria ũgakĩmwĩra kũu mũndũ okaga na microphone yake. Nĩ ũndũ wa mĩrimũ ũrĩa yaingĩhire. O mũndũ nĩ gwatuĩkire gũkĩgĩa na policy mũndũ okaga nake. Na microphone yake. Na microphone yake. Na rĩu warĩkia yakuigaga kũ? Ndatondio na ũkĩte nayo gũkũ. Kaingĩ na kaingĩ koragwo buti-inĩ ya ngari. Nĩho ndĩmĩigaga. Na kaĩ twathambagio. Reke njuge ithambagĩrio kaoci-inĩ. Kamenya nĩ ng'ombe ya mũndũ radiru nayo. Safi safi, nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina nĩngetwo Kata Tũkĩhomoka. Etagwo wa Subu Franco. Oh yes. Eraga mũhiki ũcio akamwĩra we slow down. Slow down. Slow down. Tiga mĩtajo. Yes. Rĩu tondũ rĩu uri nikataa wakati ule sikuwa na something. Yes. Rĩu tondũ aigua nĩ mwĩrĩ nĩ wagĩrire na nginya njoka nditũragia rĩ. Hĩndĩ ũreka atĩa? Ũrecokithia. Nacio nĩ andũ magiaga andũ. O tũrĩa nowadays by the way njokete kũigua andũ makĩaria na ngaigua kwĩna maũndũ ningĩ mararitũhĩra andũ. Maũndũ marakoritũhĩra ũguo mũcetho. Tondũ rĩu rĩ uria gwaikaragwo tene tiguo gũikaragwo rĩu. Na nĩ ũgĩkoraga ta rĩu no wĩkore atĩ sister yanyu na Ngarĩ tondũ nĩ oka cukuru na gũkũ araikara kwanyu. Mũgakĩmũhamba. Yes. You let her stay with you. Tũkamũ-accommodate. You accommodate her. Yes. Nĩgetha agĩthome. Nĩgetha athome. Tondũ arĩ college. Yes. Nake nĩ kanyaka ndeto. Nĩ agĩũkire. Githĩ tiguo? Arenda gũkwe mũcene nginya we. Ndarĩ na boundaries. Akuya ciana rĩ gũthiĩ thukuru. Ndarĩ na kĩ? Na boundaries. Ndarĩ na boundaries. Na sister yake na aimagĩcagi. Mwakiuga atĩ handũ agĩthiĩ agakombore nyamũ ici ciĩtagwo hostel rĩ. Reke atĩa? Oke aikare kũu. Oke agĩikare kũ? Kũu. Andũ acio kaingĩra kaingĩra mana tiga mũthuri na mũtumia mekĩte atĩa? Mahĩtanĩtie mũno. Tondũ rĩu rĩ nake nĩ kanyaka ũhoro. Araigua nĩ gũkoroka akauma ũrĩrĩ. Nĩgetha oke akũhe ndeto. Na agoka rĩu na oria nĩ sister yake akamwĩra si lazima sasa ningemuupdate. Yes. Si niye analipa school fees ama ni nani? Lazima akerwo wethiĩ twara mũkĩrĩa mũcenetoro. Akoya thimũ akahũrĩra nyina. Yes. Mami nĩ ndacira Saturday kama njũkĩte. Reke ningĩ. Reke nyumaga cubukia ngoka thukuru taũni o mũthenya. Tondũ nĩkĩ gwathiĩ? Nĩ ng'ania witũ. Nĩkĩ mworania? Rĩu tarĩ kũrania nĩ gũkĩũrania ũndũ hatakĩrĩ kĩndũ na tũrorania ithuĩ. Ndiĩ kana arona tarĩ mũrũme ndĩrenda. Kũmũtunya mũrũme. Yes. Na nĩkĩ? Nĩ mũirĩtu wa your wife. Yes. The sister to your wife. Yes. But ndari na kindu gitagwo boundary. Ndari na limit ya haria atangĩhĩtũka. Nona nginya hĩndĩ ndũĩ reke ngwĩre. Nĩ harĩ gatĩo kagio gũkorwo keho. Atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mwaikara thĩ metha-inĩ mũrĩ othe kũrĩa rĩ. Ithe nĩũkuona? Hĩndĩ ĩrĩa mwaikara metha-inĩ kũrĩa rĩ. Ndikĩona gwanyu mũgĩikaraga rĩ kana nĩ kũrĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩa mwecimiwa. Ĩtaikaragĩrwo atarĩ kuo. Ndio arĩa me dining rĩ. Ĩtagwo dining table. Dining table. Ithe nĩkoragwo na itĩ. Cigaithio na mũko mũiganĩire. Nĩ kũrĩ ũrĩa setting. Mũthuri rĩngĩ harĩa ikaraga na mũtumia harĩa ikaraga. Na ciana nacio. Yes. Rĩu waikora rĩrĩ. Mũtumia rĩ. We waikara haha rĩ. Mutumia agaikara guoko gwaku kwa motho. Nditiguo? Yes. Rĩu nake sister yake akeheria mwana waku na wikaraga harĩa mũbicanĩte. We arenda ikare hau mũbicanĩte nake. Yes. Arĩa agĩkwaragĩria. Kũu matinda wĩra kũhana atĩa?
nginya kurio mothe wakano wakonogeta muno ndiye kande kari yaku ndaigua yambire kuruma na ni kari njiguire yaruruma ta yaku ndacoka ndona wendo na kinya umuthe anga ni wacererwo muno na nironeka wi munogu had to be wamuregedia akahurira mamu wao geke mamirie ndiona gigithomeka nie ndi guku no mwethira handu nie mungomborere na ithe wendia kwirire mundu eguthie kundu kwene ni athia ningi ukambiri ugagikara maikaraga no gathomora maikaraga no kamenya kwinyiria kwa Njoki witũ ni kwene mami kwa Njoki witũ ni kwene niguo no umenye ena muthuri wake na ciana ciake koguo we nawe ti uthie kuo utuike ta watuika mwene kuu na kari gutuika mwene kuu okomuria muthuri kwera muthuri wake hana tarokire mucerere riu munogu ri riu ni kindu gia gutuma riu aburira na ndaranjariria ni ngui we wakwa ni ngui we kaba njoke gicagi nie kaba njoke gicagi no mundu angituika nie no ndikimuiye murume nie mami no ndimuiye murume ona ndiramuiye murume ndimuige hani na nie ndi thukuru Nike wana magitinda makihitania agitinda ona ndiramenyire kire gituma aturie mathimo na kou magicagi murume ti moru murume sister no thina oyo Njoki witũ niwe moru tondu riu ri nginya mwimetha-ini ndarenda nginya ciana ciaririe murume ciana ni ciana cia murume arakayakayagia nginya murume nginya twi hau twi metha-ini nie kaba njukite na kou mami wehorera tu na winyihie ma na ri ukioneka ni uko warikia guthoma to nginya ndikie mami oko kurikiria uko to nginya ndikie Jereke ngurauga ati mana tuma andu matigo mamenanite makamenana oroko gukiri na warume angi magikoragwo makiri tucangiri twa warume no you can't blame everything on men sometimes it is just seeing murume arora na ni sister ya mutumia akakoiga riri igongona ria njino riu ani twikihingaine mwathani rehe ndume aikona kere usisake aroka ni agira limitire cia miario ni woroka gukuria watinda atia wira-ini na kanitha igua ta ndirona kata onogeta muno na mukaguo we ndanakuria na ndanakuria ri nyina ciana ndakurĩtio ndũ ũcio ugĩũkĩra ũguo nĩ akũrie kana akũrehere cai rĩ ona ngĩgũkũria macio mothe rĩ akũhonje akũrie rĩu ta rĩu okorwo nĩ ta gũkũ okorwo nĩ ta sister ya nyina Ngarĩ akũragia na rĩu kũu microphone icio tondũ nĩ ndĩcionaga kũrĩa mĩtandao-inĩ rĩ microphone icio nĩ ithambagio kana mũndũ okaga na yake na mũndũ ũcio nĩ akwendigĩte mũno no nginya ũmwĩre ndũngĩkira no menya aroria ciũria nyina Ngarĩ atarĩ oria yes rĩu tu wakĩmwambĩria ũgakĩmwĩra kũu mũndũ okaga na microphone yake tondũ wa mĩrimũ ũrĩa aingĩhire mundu ni gwatuikire gukigana na polisi mundu okaga naki na microphone yake na riu warikia so yakuigaga ku ndatondio na ukite nayo guku kaingĩ na kaingĩ koragwo buti-inĩ ya ngari niho ndĩmĩigaga na kaĩ twathambagio reke njuge ĩthambagĩrio kaoci-inĩ kamenya nĩ ng'ombe ya mũndũ randiru nayo Narakũria ciũria ndũmũkirĩra ũtangĩgĩkira no nginya ũmũcokerie no nĩ ciũria 11 yes na ũgacoka ũkora by the way mbice mũno kũu ciana nĩ ũrekithia nginya homework she's active kĩrĩa tu thĩna wake tu nĩ mũndomo nĩ mũnua tu kĩbeni ndarenda kũrengarenga wĩ hau ndaramenya harĩa abataire kwarĩria na ndĩrakiroka kwĩra ithe wa John ta rĩu ngwĩraga my sister atĩrĩrĩ haha nona itawa rĩrĩ haha mwarĩkĩrire haha niĩ ngĩrĩrora nguonaga niĩ tatarĩ ho na ndamwĩra ũguo arakara anjĩra atĩ njake yakwa rĩu tikũnjarĩria ũru ithe wa John nawe rĩu ndũngĩkĩenda gũcaindire mwena ono mwe rĩu itawa rĩrĩkũ itawa rĩrĩ we nawe ndũrona tiriaga ithe wa John rĩrĩ na njĩrĩria Njoki witũ ũguo ona tarĩ kwaria ũru ambĩrĩria kũnjĩra atĩ ndaka yakwa ngekĩra reke njuge hau rĩrĩ ona nĩwe waigĩte rĩkĩrwo hau ũguo naniĩ nyonaga rĩrĩaga rĩ hau Roba wakama mutumia wacoka waneutralize mĩario mĩingĩ na wapuonia tota acceptire rĩkorwo rĩ hau itawa rĩu yes ũcio tondũ rĩu nĩ mathũkĩtie kũingĩ kaba kwaria ma na njuko na mũcene ũtarĩ kĩharĩro akirĩte we kũragia ta rĩu kũragia atĩrĩrĩ by the mũndũ agĩthoma by the na githĩ twathiĩ kũrĩa kwa mũrũgami no ũthome kũrĩa patterns
Ukamwira gutikwa murugami we. Ogo ona githiti kureiga. Ngora kwa muinami. Etagwo muinami. Ni ocio, ni ndo murugami. Aikiria kanua. Ukamwira kaure patans. Ukarigone kwa murugami. Ni wakire kwa ku ni kwa muinami. Ndi ndireciragia atiriri ithe wa John, ndi ndireciragia atiriri. Mimi nilikuwa nafikiria ndire ogwo ndirathire ona kwa nta ma Saturdays ire. Ni ukanduma ku gathie ndirute ngari kidogo. Nona Joki witu. Nona Joki witu. Eke no akorwo tu ndakota gutwarithia ngari. Ona no ndimukue ndiku. Mo huthire ona mukwenda ni. Uthira yura mukwenda. Ndarayo taisia. Aiga mutumia athigise yake goti kwenda wairimo witu na kanoka kwa rĩngĩ ndakanoke gwakwa ndĩthiĩ gathomere na kũu ona nĩkamanjĩtio mbia cia gũthiĩ gũkombora kũrĩa arĩikaraga mami no ndagũka gwakwa niĩ ndagũthũkĩria mũciĩ hakuhĩ tũtigane na ithe wa John hau nĩ ũndũ wake ngĩmũria nĩkĩ meranaga ũkaigua nake mamu anyu era mũyua waibu atĩrĩrĩ Joki we nawe ũririkane nĩngai ũheanaga mũthuri nĩngai ũheanaga mũthuri wahota gwĩtĩa mũno no tigi andũ anyu no mateanĩrie no manyarare tondũ mwana ũcio rĩ na nĩ wanyu rĩ ũgũcoka wĩke atĩa nake ũrenda kũmũikia mang'ang'i-inĩ rĩu rĩu ndigũkĩmũikia mang'ang'i-inĩ no niĩ gwakwa ndagũthũkĩria mũciĩ mami we na githĩ tiwe mũkũrũ na githĩ tiwe guo kũmenya ũrĩa ũkũndiru nake no tondũ ona ũngĩmwĩra akire ndaiguaga gũkira rĩ niĩ mami ndagacoke gwakwa nĩguo ndoiga nĩ njũĩ ndũmwendete nĩ njũĩ nĩ ũmũthũire mũingate rĩu ona mũingate no tukũ mwĩrĩ oke oje mama no gũthiĩte rĩu gũtigĩra atĩ nĩgetha ũkinyie riboti kũrĩa mũciĩ atĩ ndagũkorwo gwaku ta semester ĩno ĩngĩ nĩgetha ũheo rũtha rwa kũmũingata atĩ ona wĩ tayari kũmũkomborera handũ atĩ mũrekererie mahuru na hiti mũrekererie arĩo tondũ we ndũrĩ handũ wateithirio nĩ mũndũ we ndũrĩ handũ ndũngĩgĩteithĩria mũndũ wanyu tondũ nĩwonire mũthuri nĩwe wĩna bata gũkĩra muoyo wa mũirĩtu ũcio wanyu wanyu sister mũciaranĩirwo nake ko tarĩ tha we mũgaitharia na mamu wanyu ona kũu ũkauga ndũkwamba gũcoka na ruga mũgaitharia nake na ũkamũingata yes ũkamũingata na mũgaithania na your mother nako sana yes nawe rĩu kuma hau warangĩrwo mburĩki mwena ũcio wĩraga mamu wanyu nĩũreciria gũkaga kwĩra mũthenya ũcio ũreciria gũkaga kwĩra nĩguo arathiĩ kĩama yes atĩ mami ngoragia atiriri Saturday no ukorwo wikwe na tukwenda tugoka kuu na ithe wa John Saturday na niĩ ndirĩ kwĩna kũndũ tũratwara mũtumia ũngĩ kĩama tũkorwo nake kĩama na gũkũ na ndamwĩrĩire Ndithemba nĩngamũtwara atondũ ndĩrĩgwo nĩ na gũkũ mĩena ya Kĩeni rĩ nĩ kũndũ kũraihu rĩ tũgakũra tene ona tũtireciria tũgacoka mũthenya ũcio maraugĩte no Ngai no kũremerere gũcoka tondũ rĩu ona ithuĩ nĩtũrarega ũhoro ũcio wa gũthiaga ũtukũ rĩu ndarakwenda aca ndarenda ũinũke ndarenda handũ mũgũcũngĩria maitho nake aca waigatire mwarĩ wa nyũkwa na mũingata agĩcoka agĩthiĩ akĩgĩa ihu yes marĩraga kana nake thukuru ona ndarĩkirie thukuru wega ndarĩkirie thukuru era kana kau atĩrĩrĩ we ko tiga nyũkwa nĩ kũingatwo ko ndaingatirwo rĩ ndũngĩrĩ haha wĩrĩre rĩa kelaga kima au gekĩrĩtwo tũrikaria kelaga kima karia you are blamed for downfall you are blamed your sister no nake nĩwe waremirwo gũka kũmenya mĩhaka yake akinyĩte kũ rĩngĩ matakĩmenyaga ona wathiĩ kũmwarĩria rĩu nĩ kĩrĩa nĩ baba njũru yes nĩ baba njũru ona gũkĩrĩ mehumbaga ũrĩa mekwenda na ndekwenda kwarĩrio yes ekwĩhumba ũrĩa ekwenda oke atuĩkanĩirie hau na nyamũ ici mĩbutwo na mekĩraga manyitaga ĩkoragwo hana stocking hĩtũkĩre hau yes akĩũria your wife au naho atia tondũ rĩu ũguo ningĩ mwĩkĩre ũcio no mwega ningĩ agĩkĩra ũguo gũkũ ndũkĩmwĩre agĩcenjie kana henguo atabatire gwĩkĩra akĩrĩ gũkũ kaigua akĩiga kũu ti kanitha your wife mũirĩtu ũrera your wife kũu ti kanitha kama mnataka kunifukuza mnifukuze kama mnataka niende mimi sina problem lakini mimi I'm just wearing my age I'm wearing and alafu nani this is mimi ni Gen Z we ni millennial alafu kumbuka ya kwamba hapa sio geshagi I need to feel myself I need to feel good
kamwira ukubirira na kuuja akahurira mamu wanyu mama njire nyume guku maranyingata goko no ngihumba mena mundu ehubeta sister wa Gathoreki Ndio ndigo ikara akatika mwitithania agwetia ya muthuri waku na mamu wanyu ego andũ aingĩ ũigua atĩ ũiguaga atĩ mũndũ aigwĩra atĩ no arehe sister yake gwake nĩ kaba njĩtio mbia iria irarutwo cia kũmũkomborera handũ ndĩmũrĩhagĩre nĩ akomborerwo akeyũragĩre na kũu no tioke gũikara hau hakwa nĩ oru amwe agĩmerereire hau na makaga kũigana yes biũ no kwĩ arĩa mokaga na entitlement tondũ nĩ kwa sister yao onao mahane tarĩ we ũrakora cenjetie nginya TV harĩa ĩikaraga amĩgarũrĩte tũkona ya gĩtĩ-inĩ kĩrĩa we ikaraga tũkona ire ya gĩtĩ kĩrĩa ikaraga ciana ciaku irarora TV ũũ na kũmakũma tondũ nĩ ĩgarũrirwo yarorio mwena ũngĩ na kũhitha remote nĩgetha ndĩgacenjio kũhitha remote na wĩkĩra ibindi ciake no rio akaiga masani masaya adult watoto hata sasa hivi wanafaa kukua wamelala si nini si wamefanya homework si waenda wakalale si nini my sister kwani nini kwani unafikiria si hata home kuna TV nifukuze mimi niende safi basi mitambo ndio no ke hari no kiuga tiro na ndurenda handu mwina maundu macio maingi acha we ukwenda tu mukenere mwe mucie no gakeno ka mucie gakogekega muno gekega muno gatire kindu gitagwo riri limitations inwe we hau wa kinya ringi mucie ringi ta muthenya wa Saturday wagikiro gagetera mathaini ringi ni in the afternoon kana got in the afternoon ni gugetera ringi ta hwaini mathaini ma hwaini andu acio ringi ni guthii ukimagirira gakuko hau tondu rakenda makene mugakiria nguko kana no thii wethe goko kamburi muke mwike atia muthondeke murie ndu iguka nako gegacine mugiuke nako mwakirikia ugiuka nako mugiikare thi ringi nginya na ciana ni mathaa macio mangiri ringi na ringi ungikorwo ni uri andu aya manyuaga ri ningi no ugicirio kirute ki kamzinga nigetha we ugike atia we uthie na mbere na gwikunda na kaingire muthuri ungianjiria njohi itinyuagirwo sitting aca ndona ni ukenda gucierera ciana ingĩ ayega njohi itinyuagirwo sitting bedroom inyuagirwo bedroom etha watu gugoka woriri hizo mbona mutumia tule ina bedroom mwirake hau inyuerĩ tu muikarĩte thĩ mũgeka-inĩ yes muingĩte mũrango nĩgetha ciana itigoke okorwo mũgeka nĩ ũrĩ kĩrĩa wĩna okorwo bedroom nĩ mũgeka yes mũgaikara hau thĩ na ngirathi mũgaikara thĩ rĩu ni start cia gwĩtagwo gũcia ciari mũgatũci na gũtũci na rĩu we nĩ ũrakĩmwĩkĩra ũkamũthimĩra ndegwĩta mũthuri ũngĩ akiuga ekire ũguo na nĩ kuona onete agatarĩrio nĩ mũndũ ũngĩ atĩ no eke ũguo na maũndũ make makorwo me mega mũno na agĩkĩmwĩra na agĩkĩmũtara agĩkĩmwĩra ũguo we nĩguo ekaga atĩa ekaga gwake once in a while nĩ akoragwo na kaũndũ kau and he decided now to try it he decided to try it gwake rĩu na mũtumia wake bateithũranagwo nĩ neighbors neighbors iria mokire neighbors iria mokire kumatigithania ayeta mũtumia njohi na utaratibu wari ucio ndakwira agathi agoka na goko wanyita makarĩa hamwe na ciana na gakima na tunyeni ona tunyanya tufreshi tutinangĩtio guo tugakomanĩrio na gakiukamba kanini nĩgetha rĩrĩ guoko gũka na nyama ĩno ĩke atĩa
ithike ikigie cama no anyita na mekuri hamwe na ciana ndiwe ndeciria thina wake ningi nake ni kinyuo yes todo inyuo icio ni ikoragwo na kiria na tofauti ni kuri andu kwi inyuo ira tugaga atiriri is a whiskey ewenge niki brandy is a brandy ewenge vodka is a vodka ni gin is a gin is a cognac ndiro kuona that's where the problem is todo na emo kithie muikare thi na nyina angari munywe vodka muri eri ndugoka mandi ugoka utari gutu ejo yutangijwa no mukaku hard stuff todo yukiragia maundu mangi makwa ngoma ndona ria tukiriona guku gwe tukionaga ukionaga mukarigagwo mundu ucio what's the problem na ndakoragwo na thina ukoria karike ukaigwa manyure kimzinga kingihana ng'ania ona ucio no wakeri na no na menuthu ucio no wakeri na menuthu ukoria karike akorwo akiririra kioro areta cucu wao akuire koja kindu uka overdo of course ni kuri ma hard stuff mangi utangithie uikare thi ati mwe in the same confinement na your wife todo these beers and also alcohol reacts differently tukanaenio ni mundu atyakwire atiri taru kwe mundu jigwa akira kaiga atiri ndia ndoro ona ingetweka utie kindu kingi no akere akundirio Jesu kamure tonde ke yago ikire ndotige uiguaga kuna andu maigaga uguo haya ni kuria manyuaga o icio nduru manyita no kaigua kwira atiriri muthuri reke njuge irane jini akwira ndahutagia ki jini ukamuria karike ya gwikire akwira ore nyamu ya wana muno ndanyire bla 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 turugano na irukire kwa girlfriend handu ha kwa mutumia oria no merime ukwira they will tell you about those brands Ugiokaigua kwira ndie whiskey kafanywe kindu kingi giothe no ndikahutie ki whiskey akwe karugano akwe ki karugano my friend wararire borithi wanyite makari na tikonyitwo aca gwitwara wege na hona komire ngari-ini borithi hau ga borithi akihinga ngari mirango no akereirwo kanyamu tondu toro ucio ri ukoma borithi security yo ni iguru muno no areirwo kanyamu tiogwo amigite aria bendere koragwo akamwini akakara no hau no wathira akimeiga na akiambatia na akiroka na akigucia gite undu gite kia ngari kigucagio ugeka atia ugakomia giti gogo thigari ciokiraga umuthigari athiarora ri akona uyu ni mundu witetoro pio wega toro gake na tondu niwe werehe ri atire mbara eke tuge rucini ru ni okirire wega no kibao ni giathire gatwendi kauti kuhakana aca thigari ciaranaga unajua hii hatukufanyia kazi tumeshuga tu tumeshuga kore security goku riu ucio ukimwira kiria anyuite anyueri ndagitekera ringi na tigoguo umenye anyuite akora gwake ndio ndu anyita kora gwake ni atia akahitia njira ya gwake akahitia njira ya gwake proper agathi akona haria neire kwa borithi no wana kirabu giki gitagwo Bowling Green giki gikoragwo haha ni City Park City Park haria mutito-ini andu aingi manyua ri korwo inuka na guku Thika Road ri maticokaga na guku mwena wa tauni matuikanagiria muthaiga no anyita my friend yarigite kwenda kuhurirwo na hau tondu arenererio njira ni mawocimeni maria makoragwo marugamite kuu agathi akora agacoka hau mawocimeni macio riu ucio nake kiria anyuite hindi ungimwira akunde ri ndagikunda erirwa aimire kwirwa atiriri si unataka kwenda pale muthaiga riu haria arenda kuingira kamuthaiga gaka nini athiumirire kuria kumirira riu kuria Gertrude acomoke kuria aume ahutie Kiamburu nitigu arenda gwika agikirwo riu uko ni kwenda tugutware ri
hatire na the hatire thina tunengere gucigana igire ngo igire na kinya barabara ona the karuria si barabara ndaitwa kubali ni kwa hii barabara la kuigire ndaithire adina nimeingia mara pili hapa nikitoka ego sio kibuya anyakire anyuite ndagitikira no nginya ukorwo na indo huthu especially hindi iria na ndukanende munywe kid the same na mutumia ndukanende atutweke kwanza ati we ugikira nake ni gwikira reke kana ni uramwikirira ndui daimono ere njohi-ini iyo muramenywa riu ikwari ko competition igukorwo i the same ya daimono iria ikuingira thiini wa kana na iria iratonya thiini waku no menye wira mutumia ni ku multiply everything you know what I'm saying? Yes. Kono muguya na nguri time ri handu ha neighbors gutwike ati ni meoka kumutigithania no kwenda kahinda riu riega ri mwethere ka kindu ga softa kawaini uguo yes kindu gitari very hard onoko gukiri o makimeragia maugaga ati ete icio waini makauga ati ciaciare twa thukuru kana mareruta arenda indo nyomu we kaine yes ithitiguo ngagigweterera ngagutanya ugacoka ugoka thaa mugwanja cia utuku maitu wi muriu na kagira ngurie kiuria umako ucokagia tagura wake waithanwa Sare moru. Lerago. Ale moru. Na mugwanja. Na ngara muthuri ucio nake no muthuri ungiuga ti mukinyaniru biu. Tondu riu ri ndungigetigwo ni mundu na thie nduka-ini. Guko ti ndeti kuraihu muno wathiete. Aca. Athio nduka-ini. Ithitiguo. Yes. Ugacoka gatwika ati ni akinyia thaa 2 thaa 3 thaa 4 5 ithaa thita we omwetereire agucoka eterera akinya thaa mugwanja tiguo ndirakiuria omwetereire yes uramweterera ukimwike atia si unajipeleka hata wewe unaona wanakunywa na akina nani nigetha nawe uguranirio akigurirwo nawe ukagurirwo yes that's the way it's supposed to be no ati gigituika ati atariu atenyi na mambo ndukumuhe space atiriri tareke ngurie tareke tutu atiriri njikaraga haria area ya handu twitaga bypass yes nitiguo tondu ni kiukaina muno either ni ujei kana ndigo kana ni kuria kwa wakaba kana ni kuria machilax yes ni ndatigwo menyira mburu anyita nyumba ni ndiga nyumba ajira athi nduka-ini ona athie ki nduka-ini ndataririra auma haha thaa 1:30 yes riu ni ciakinya thaa 2 na ni njui haria nduka iri thaa 3 thaa 4 thaa 5 jika guikara nyumba ndimwetere na githiti kuga mutwe wakwa ti mwega uikarete nyumba na ndungimuhurira thimu nigetha ndukahana tora mutuiria ona rugoro rukiinwo ri gutiari thimu ndio rukiinwo ni rwa tene ni rwa wa mumbe gatagati ka nyimbo iria cia tene yes gutiari thimu but then my question is we uikarite hau nyumba mweterere ri ndurona wetarwo wina problem aca kindu uramuhe freedom yake ugacoka ndukwenda kumugia na thimu my friend, there is no absolute freedom. That's one thing that you should know. Yes. As much as you are in a relationship, there is no absolute freedom. Yes. And then I'm the head of the family. Yes. Yes. Oh, nothing to meet the family. Meet the house. Meet the house. I'm there. Yes. So no, you have freedom. Mundigetho kemuri. Imutumia. No, you are sick. Yes. You must be. Nigetha utige kumugiaga kuria athie na arata ona enda kuria ndakugiaga ndagithie kwao ndakugiragia ndathie kwao na irio gucoka ndakuragia ndathie kwao kou ndathie kwao no ti gwakwa ndikaikara njetere nyina mburu ati nginya thaa 7 cia utuku na ndiramenya haria ri acoke ukemuri ni akwira I was my friends
Mana aratakwa. Aliku. Yarata. Aliku. You don't know all my friends. No problem then. The reason no kinyo menya aratakwa, the niona nita kyo aratakwa. Na nikiona ndiye gukoro akiguriro kaguriro. Etherio mwana ndiye getherio. I'll be there. I'm not missing. I'll be there. Yes. Yes. Nigatha ri ona mugikeinuka ri. Ni mugithio kimuragia na nja ucio kugurire igiri ni wewe. That's my friend. From Tana Kawira Tene. No, you have good friends. It has been long. Na huyo jao ni mzuri nimeona. Hata mimi amenibaia. Na sikurudisha mkono na hajakasirika. Unajua sisi wanaume kununua bili lazima urudishe mkono. Sijaona amekasirika. Ameendelea tu kununua. Na huyo Karaja? Karaja hata ushayu. You have met him once. Kuna wakati mwingine ulikutana na yeye. No, you have very generous friends. Yes. Yeah, they are buying like nobody's business. Yes. When they don't have pain with money. Unajua they are loaded. Those guys are loaded. Watu wanafanya kazi zingine hata saa zingine naambianga wanyonyeshe vile hizo kazi wanafanya sababu ziko na pesa. Kesho anakuita. No, inakuwa random, so si kila siku. Wewe wakikuita na unanitolea form. Unaniita. As your wife. Mudu endete thaindo ngina kakoria cio. Nige mwetera nyumba ketha mugwanja. Hau aranjura na ri ho kunjuira. Okora aranyua kegi. Na ri njikiriro. Gikombe. Yacio maranyua nao kamera. Na muririkana I own this material. Na no njuge no hatharaganie gĩothi gĩkĩ by the anytime. Koguo tondũ ngũgwĩtharia nĩ ndagĩka mũkũmwĩra tũinũke. Gĩothi gĩkĩ atha. Gĩthire. Koguo mũrore mwenagĩo. Mwenagĩo thia rekona kanyota. Weita. Tekera mũndũ etagwo dark extra. Nithai mũthuri. Nithai. Unacheza kama wewe. Unacheza kama Tekera kombe. Nimeshukuru. Nidorwo. Nidie mwene game ino. Nekumetha nyumba kandiga. I'm here now. I'm here. Athuri. Hau nĩ hega. Na Ngai amũrathimage. Na rũciũ mwanjĩta ona niĩ mũnjĩte. Mũhenerie na nĩngĩka atĩa. Ngoka. Ũmũthĩ ndihana na nditharie. No rũciũ mũngĩnjĩta. Ĩna indo. Ndĩramwĩra reke ngwĩre ngamũhũnia ta airĩtu a wĩra inyuĩ. Mũkainamia thande. Ndũkĩre mzee ndakenegenire mũno ndũkĩre mzee ahorie kĩrĩa. Ndakenegenire. Nĩarĩirwo mũno kana ũkĩmũinũkie. My dear, I love you so much. Inũkia mũthee. Athiraiga tũinũke, ũrĩciaraiga tũinũke atakĩgũrĩte kĩndũ. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo gwaikara nĩroneka ta ũkĩririe. Rũciũ no mũthenya tondũ no ũga. We andũ ona ndũrĩ wanyona nyuĩte. Ndũrĩ wanyona twacemania nawe thaa ici ũcoke uge atĩ we kwanja rĩu we ũranegena ndũrĩ na mũndũ waku. Ũranegenio nĩkĩ? Na niĩ ndĩ na mũndũ wakwa ũrĩa mũgwĩtĩte na niĩ ndoka. No, next time we'll not do this meeting here. Next time we'll do our meeting somewhere else. Oh, wamwĩtha na niĩ ngoka. No nginya njĩre harĩa thiĩ. No nginya njĩre harĩa thiĩ. Ta rĩu githĩre kũndigĩte nyũmba. Na akahenia. Maendio na tũmaeni tũngĩ pethe tigananaga natuo. Ĩguo nĩguo gũtũma we. Njĩra wanga kuona mũndũ ta ũyũ na ndirona ndiangĩrĩte mũno. Tiga gũkorwo atĩ we aima nja na niĩ nyuma nyũmba. Vai com a promise rũciũ gakoĩ sabu. Reloaded. Ũratigwo nyũmba atĩa? Mũtumia okage nyũmba thaa mũgwanja no akorwo ndekũnjĩrĩte na akorwo ndiũĩ harĩa athiĩ. Yes. But as much as I know atĩ nĩ umagara ũguo. Ndĩmũhe ndagĩka 15 tondũ nĩndĩramenya gũthiĩ nduka-inĩ na gũcoka. Ndangenire ndagĩka 15. Ndangenire ndũĩ wawanya gũthiĩ rĩ. Na nĩkĩo ndakwĩra nĩ wega rĩ. Heo warĩ wawanya gũthiĩ. Wetagwo Nyakanini. Etagwo Nyakanini. Nĩ Nyakanini. Erire wanya gũthiĩ reke nyume ũguo nĩndĩracoka. Amũkorire mbetha igũrũ akĩinda ndũmbũrũ. Akiuga mũnyegenyo.
Tara maria wanajika we. Yes. Tara maria wakatia. Wanajika we. So it's not okay. I cannot be left in the house. Yes. If she's going. Na rukanetekeria thia tige thimu. No athia coke after 2 days. Ate thimu yake arenda kumitiga hau gicanji ndire mwaki. Ndire mwaki ate athie nduka. Rukanetekeria. No athie nayo. No ibe Friday agacoka Monday. Na kure ni abduction ni abduction ni thirikari. Ugeka atia. Athio koria thirikari. Ni abduction. Te kuma uguo aimera hau barabara nyitirwo ni Subaru. Arugamite etereire matatu. Ni Subaru ile kiri atia. Arugamire we araigwikitio thiini. Araigwa ikatete wa rume. Ati ona ndana menya nyumba ile aturaga. Ndoi. Athire agikio ku. Kuma pa basi guthie juja ti haraihu. Gwe moro muthuri. Mathare mundu akorwo na mucoro. Aya safi ba. Muzonio na muzuri ungi kiria muzuri cia karati ari magoka makeretie mucibi moka makunengerete ukamenya no agonywo no it happens wero ate mundu ria mwatigana nake to ni mworaga kihiko na no wathie ri uria gwaituika no nginya indo icokio ndo eri ni gukiaririo no gukiaririo ringi ni muthuri uria wa mwena ucio wa muhiriga nake na tiwe kwariria ekwariria ru nake muthuri wa muhiriga wa nyuka kana wa andu anyu aria mugukite nao akiruga mari wa kaiga zuri zai keri zai gatatu Oyo ne nganga wa Ngugi Munjiro wa mbari ya Gitogo na ndaruga mahaha ngirugamira ice wa Muconi na ngwendaga kuga atiriri maundu macio mothe twaria ni mega na handi hau hakirua hari Azuri hatitangagwo ki mai na ni twacira wega no riu he kaundu kamwe tu Azuri gwenda kumwihoya ne ati to ni twakigwizania na twigwizania ati ndo no nginya igicokeri ari undu umwe tu ati handu ithu turaigite indo cia gucokia tutiracigite handu asa na riu tukumwihoyaga atiriri tondu na mukirora ni mukiona na mwena uyu wa Muconi matikiri na hinyari tukwihoyaga tu o mwitikire Muconi gwicira ne gucoka harakati ni cia gwetha muthuri ungi nigetha muthuri ucio kiria karehe tumunengere izwe gutire kindu tukurega nakio kianyu kiareho irio no kumugega no era muthuri era utunyaro wana ole uri wana wakuria tereni tondu Muthoni agetwika ati ndanetha mundu auge we akwenda guikara oguo ri muthuri horera ugone kuga indo ciakwa iria ndamunengerire ni ciora muthuri horera gutihiko tungikara ha wendicerie mwire twitu maundu moru gutora tare moiku Ugwa kwa mwiko ti mwicho wako ria ngima icio kamenya icio watwara uguo we na riu ndwe ndungiaria we ukirite gukiigua hau magicokanĩria na thimo ndwe we ndukiaragia we ndungiaria ndungienja riu ni ukire hau igua ugitari ugacoka ukarikana mutumia ucio waku nigetha mukinyania hau mwakinyanirie uthiaga athuri andu mocoka ngari ru igua athuri aria gukithera makiuga atiriri athuri acio ni matukonya kwanza muthuri ucio mwe ukugutithagia mukwanjo thi ucio muthuri mwega kiu ni kindu kiuru kindu kiega na nguririkana na niwe watumire tu meja maita matatu tugiuka kurehe indo o icio turoka gutia macoka matire matire nacio na weka mau ni twakwirite hindi no atu tuzio hiki tuzio zo nicio ni twakwirite we ni twakwirite utige ihenya utige ihenya harakeo yari yaki ni kuruka kure ndaruka go tondu andu a matinda magitumanira mwari wa mwiri makiaria na mwari na thimu miaka 5 gatwara mburi watwarira ngizi tuambe umenye mundu kaini nyukwa itamuraciria thutha miaka 25 na no ndakorire coguo ize na ngimunengera kiria riaga na kiria na no na nyukwa rio hau we na ihenya riria ki ni twagonywo turi agonye icio itingicoka itingicoka no ni kaba tuge tondu ni ritareke ngurie he muthuri maigite handu
ati no orarehe indo ati tuge ati ne kurehe mwaka utazirite oi mucuri muigite ha ndakiona mundu ungi riu maigite handu akiona mundu ungi kuringana na uria hana tweterere indo na icio cito cio ni marire mwathie mukenega na gai muthia kamera rugamai hau center twambe tunyukie tunyute ule rukungurwa guku tondu gutigacoka ringi rugamai hau center Ugoro tigacoka ringi reke tuure rukungu tugieterere magatwita tondu mutigeka atia mutigetwo magagetwo no gutire icio ni cioriro uguo nikiurira nda ko gikiurira nda no agikihika ri uria tuike ne ukirehe indo ri indo ni ciekaga atia ni neanagwo na muthuri mwega no eke atia no acokie muthuri mwega na maita maingi kungituika ndunacokia ni kuria waria gutiukaga wega toria mundu gwitwo etako wao wakirere umurie na igana macoketi megaru racio ni rwa guku thi igoro mutire mehia ta macio korio tene warire okay ta handu wendetie muiretu waku coka tu mwakinyania handu hakorwo cokia indo handu ona hota ndiko hari biu ukinyete ate athuri maroka kuga indo ici tucokerie uyu uthoni ni wa hatire uthoni ni tu niguo turenda kuraga atari mathi ukoragia ugatigwo na muiretu waku kamuria riu wanje katia joy nyuete ukanda ikithia wanje katia riu maito wanje katia it can happen. Yes. I'm telling you.